Bwana asifiwe. Nĩngwenda ku request arĩa me thutha biũ kuhĩrĩriai haha mbere, ona arĩa marabatithĩrio ciana nĩ wega gũka haha mbere nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro. Inyuĩ mwĩ thutha kuhĩrũkai na ite ici cia mbere tuoccupy icio nĩgetha tũthiĩ na mbere tukirathimagwo nĩ Ngai. Wale wako nje waingie ili tuanzie ibada kana twambĩrĩrie igongona ritũ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, nao arutwo ake magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania nake akĩramanyina. Rekei twana tũke kũrĩ niĩ, twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na arutwo a Jesu magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania nake akĩramanyina. Rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Rekei tũhoe. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũthathĩia na tũgĩkũgoca. Igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũheo ciana, igongona rĩa mabatithi mũthamaki wa Isiraeli. Ũka nĩgetha Mwathani ũtũhotithie tondũ nĩ ũtwendete nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karatathi namba 1, Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega wa na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩria gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Ĩka ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩbata. Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩigitĩragia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo rũrĩtũmaga inyuĩre. Werĩ nĩwe gĩthima kĩa muoyo na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Ona kũrĩ ũguo tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩegũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio endwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno. Tũturie ndu nĩgetha tũhoe. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũruguo Jesu Kristo nĩ tũhotigia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩire mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtwarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akiriũka nĩ ũndũ witũ. Nake Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Megũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ithuothe tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werohagia na agekanĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia
Isaia mugwanja twambĩrĩrie mũhari wa mbere tuthie na mbere. Isaia mugwanja tukwambĩrĩria mũhari wa mbere tuthie na mbere. Na mbacia kuona na ihenya nĩ 821. Nĩ Isaia mugwanja kwambĩrĩria kamuhari ka mbere na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ ma Ahazu mũrũ wa Jothamu wa Uzia muthamaki wa Juda rĩ, Rezini muthamaki wa Suriata na Peka na Remalia muthamaki wa Israeli makiambata mathie Jerusalem makarĩtharĩkĩre, no nĩ maremirwo nĩ kũrĩhota. Nao andũ a nyũmba ya Daudi magĩkĩya ũhoro ũcio, makĩrwo atĩrĩ, andũ a Suriata nĩ meturanĩire na Efiraimu. Nayo ngoro ya Ahazu ona ngoro cia andũ ake ikĩinaina o ta ũrĩa mĩtĩ ya kĩrĩti ĩinainagio nĩ rũhuho. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Isaia atĩrĩ, ta umagara we mwene mwĩna mũrũguo Sherijashubu ũgatũngane na Ahazu o kũu mũthia-inĩ wa mũtaro ũrĩa umĩte karia-inĩ ka rũgongo igũrũ, o njĩra-inĩ ya gĩtwari ya gũthiĩ gĩthaka kĩa mũthambia nguo. Ũmwĩre atĩrĩ, wĩmenyerere na ũikare ũkindĩirie, na ndũgetigĩre kana ũreke ngoro yaku yũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa tũmĩthia tũu twĩrĩ twa icinga igũtoga ndogo. Ndũkanetigĩre marakara marĩa mei ma Rezini na ma Suriata ona ma mũrũ wa Remalia. Ona harĩa Suriata mena Efiraimu ona mũrũ wa Remalia maciranĩire magwĩke ũru, makoiga atĩrĩ, reke twambate tũkahũrane na Juda tũkunyanĩre, tũtharie handũ tũtonye kũu, tũcoke tũtue mũrũ wa Tabeli muthamaki wa gũthamaka kuo. Mwathani Jehova ekuga atĩrĩ, ũhoro ũcio ndũngĩagĩrĩra ona kana ũkinye, nĩ gũkorwo itũũra rĩrĩa inene rĩa Suriata nĩ Damesiki na mũnene wa Damesiki nĩ Rezini. Na rĩrĩ, mũira wa mĩaka 65 ĩthire-rĩ, andũ a bũrũri wa Efiraimu nĩ kũhehenjwo makahehenjwo na matigacoka gũtuĩka rũrĩrĩ. Ningĩ itũũra rĩrĩa inene rĩa Efiraimu nĩ Samaria, na mũnene wa Samaria nĩ mũrũ wa Remalia. Mũngĩaga gwĩtĩkia-rĩ, ti-itherũ mũtikehanda ona atĩa. Ningĩ Jehova agĩcoka akĩarĩria Ahazu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtirie kĩmenyithia he Jehova Ngai waku kiume kũndũ kũriku mũno kana o kũu igũrũ matu-inĩ. No rĩrĩ, Ahazu akiuga atĩrĩ, ndiĩtia kana ngerie Jehova ona atĩa. Nake Isaia agĩkiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, anga mũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa onake. Mwathani we mwene nĩ akamũhe kĩmenyithia atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ akagĩa ihu aciare kahĩ agatue Imanueli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango ũcio wa mbere, tũrutie kamũhari ka 26 kinya 38. Luka 1 mũhari wa 26 kinya 38. Reke tũthome. Naguo mweri wake wa 6 wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jibiraeli agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio wetagwo Mariamu.
nake mũraika agĩtonya harĩa arĩ akĩmũũria atĩrĩ, wĩ mũhoro, we wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai, na atĩrĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihu ũciare kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Jesu, nake nĩ agatuĩka mũnene, ningĩ nĩ agetagwo mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nake Mwathani Ngai nĩ akamũhe gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi, nake nĩ agathamakagĩra nyũmba ya Jakubu mĩndĩ ona mĩndĩ, naguo ũthamaki wake ndũgathira ona rĩ. Nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa, nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ agoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũgakũringithia kĩgunyi, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo nĩ gagatuo gatheru, o mũrũ wa Ngai. Ona atĩrĩrĩ, Elizabeth mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, onake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ, naguo mweri ũyũ nĩguo wa 6 wa ũcio ũtũire etagwo thata. Nĩgũkorwo hatirĩ kiugo na kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndĩrwekwo o ta ũguo oiga. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 12. Rekei tũrũgie ũguo tũtene na yothe na arĩa mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, gũkũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrwo. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia ũtũigana, ũtũhere mehia maitũ, o ta itũ harĩa matwĩhagia, na ndũgatũtũme magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku no magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongorie na thiarĩ wa mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya gũka. Tũhoye tũrĩ ngwatanĩro. Mwathani Jesũ, we mũhonokia na mũkũũri witũ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũbango waku wa magegania wa kũhonokania
tondũ nĩwokire gũtuĩra ciira otiga atĩ nao andũ aku mahonokio o ta ũrĩa Mariamu akeneire ndũmĩrĩri ya arekio aku noguo na ithuĩ ngoro citũ irahĩahĩa tũgwetereire o rĩrĩa ũngĩũka ta mũthamaki na mũcirithania tũteithie tũkorwo twĩharĩirie thĩinĩ waku Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, gũcoka na tũkĩhiũka nĩtũhonokagĩria rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩciaria kĩhoto, tũnogore na ũtũtware marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩngũria Linda Evans atũhoe nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nake Linda Baba Mwanĩki ahoere bũrũri, nake mũtungatĩri ahoere kanitha. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe ũtũrangĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũmatũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmatha ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ wothe. Tongoria na ũtũme magũrũ maitũ magerage harĩa ma mũrugwo Jesũ magerire, ũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake ũtongoria bũrũri ũyũ. Makĩria mahinda maya mwathani kwĩna ũteti mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri, andũ aku makambia kũhĩtithio nĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwario nĩ atongoria na ateti. Ngai witũ nĩtũngĩgũthaitha mahinda maya ũtũhe wega waku wa kũigana, na makĩria atongoria itũ othe, nĩgetha hinya mwathani ũrĩa mahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishofu aitũ na makĩria mũbishofu mũnene Jackson Ole Sapiti na mũbishofu witũ wa diocese ya Thika the Right Reverend Dr. Julius Wanyoike, atungatĩri othe, evangelist, arĩ leaders, athuri othe a kanitha na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩ na mũtũthaithanĩri Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ arorĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona mo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kũũria arĩa megũcokagia ngatho nĩ tondũ wa kũheo mwana churching metĩkĩre gũka nĩgetha macokie ngatho. Arĩa megwĩkaga churching nĩ ihinda rĩanyu.
na aciari na arata arĩa mokĩte kũhe endwa aitũ eke metĩkĩre gũka marũgame haha thutha wa andũ aya aciari arata mbere na igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa Ngai kũrathima andũ na ciana. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare nawe otaguo. Tũkĩte haha mbere ya Ngai tũnyitanĩre na aciari aya magĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmarathima na iheo cia ciana, nĩ ũndũ wa kũgitĩra atumia aya hĩndĩ ya ũgwati wa kuohoka. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tũigane wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ningĩ tũigane wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana, ona ĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana ici Mwathani arĩa ũheanĩte o ũguo na ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ kũrĩ aciari aya arĩa mokĩte na ngatho mbere yaku. Tũma ngatho citũ na ũgoci wa ngoro citũ cikinye o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twakwĩnyihĩria na twaigana theru na nowe wiki wagĩrĩire, Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũrũgame nĩgetha tũthome ciugo cia thaburi. Tũthome tũgĩcokagia meko mena mabuku. Tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno, tũmũgathaga hĩndĩ ciothe na thaburi. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwega. Ũtugi wake na tene. Arĩa othe etigĩri Jehova nĩ moige. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova. Arĩa marutaga o wĩra wa tũhũ. Tiga Jehova amenyereire itũũra. Arangĩri mararaga mehũgĩte oro mana. Nĩ tũhũgũkĩraga kĩroko tene ũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Arĩa amaheaga ũguo me toro. Ciana rĩ nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova. Maciaro ma nda nĩ ngerenwa kuma kwĩ Mwathani. Ta mĩguĩ guoko kwa njamba. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũigĩire taguo. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Arĩgwatĩria kĩambĩrĩria gũtarie rĩu ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia atumia aya kuma ũgwati-inĩ wa kuohoka na ũkamahe ciana nĩ ũndũ wĩ bata ũũ. No kĩrathime ciana ici Mwathani na ũtwaranage nacio mũkũrĩre-inĩ wacio ũkĩmagitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe. Tũma ciana ici kũrĩ na njĩra ya gũgwĩtigĩra we Ngai na gũkwenda na atĩ magatuĩka andũ a bata a gũkwehokerwo maũndũ manene bũrũri-inĩ ũyũ. Ningĩ twahoya atĩ mĩkũrĩre-inĩ yao yothe matuĩke a gwĩthemaga ndundu ciothe itarĩ njega na macerage na arata ega matarĩ a kũmahĩtithia. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Hotithagia aciari aya Mwathani kũreraga ciana ici na njĩra cia ũkristiano nĩgetha makũrage kĩmwĩrĩ na marĩ na ũũgĩ makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũrĩa woigire, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ Ngai gũcikania nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tacio. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen.
tũnyitanĩre na arĩa macokia ngatho kwena kĩo no ũrehe tũkĩinaga ona mũciari wakwa ndangetĩkĩrire kũrutĩra kuuma mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ngatho Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa iheo ici ciarutwo nĩ aciari aya ũrathimĩte na ũkamahe iheo cia ciana Mwathani, na rĩu nĩ mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Kũhĩtũkĩra iheo ici Mwathani, nĩ tũngĩgũthaitha ũririkane ciana ici Mwathani mũkũrĩre-inĩ wao, ũthiĩ na mbere na kũmarera, mathiĩ na mbere na gũkwenda, ona nĩgetha mahota gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho. Na rĩu Ngai witũ iheo ici nĩ twaciambararia na kũrĩ we, wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta Mwathani ũtuĩke wa kũgocithagia rĩĩtwa rĩaku, na waciari aya na arĩa othe maheana makinyagĩrwo nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku Ngai witũ. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ, amen. Bwana asifiwe. Rĩu tũgũthiĩ harĩa thutha ndagĩka 5 tũgĩa na kĩbatithio kĩa naihenya nĩgetha tũhote gũkinyũkia arĩa mena ciana irabatithio na arũgamĩrĩri yao, twende pale nyuma ndio tuweze kumalizia. Ngatho ici ndacitũma nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩia ũhoro tũrokumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gaku Imanueli. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya nacio nditina ndionene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakeire nĩngwonana nyitĩte guoko ĩngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya Muriega mutiranjokeria muriega nĩ njũĩ nĩ mũrarũgamĩrĩra ciana na tondũ ciũria tũkũmũria ci ibuku-inĩ rĩ, mabuku meha mabuku meha wĩ gũkũ (124) nigetha tuthiĩ na ihenya tondũ tũcereirwo hanini. Mwathani araikara na inyuĩ. Ciana ici nĩ ibatithĩtio kana aca? Johana okire akĩbatithanagĩria werũ-inĩ na akaheanaga ũhoro atĩ kũbatithagio arĩa merirĩte mehia mao, na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Judea na andũ othe a Jerusalemu nĩ mathiaga kũrĩ we makĩmumbũragĩra mehia mao na makabatithio nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Koguo tũkĩingĩra igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũbatithio, rekei tumbũre Ngai mwene hinya wothe mehia macio maitũ. Ngai mwene hinya wothe
mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa mwĩgania, ĩrĩ nĩtũthũkagĩte na tũkomia mũhianĩre waku, na ũndũ wa kwaga wendo waku na kũguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩtwĩtĩtie na Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wendo waku mũrũmu nenehete tũrĩa igũrũ kũraihanĩrie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro ihanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Karatathi ka namba 226. Ariũ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana, Jesũ atwĩraga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya ũthamaki-inĩ wake tiga aciarirwo rĩngĩ nĩ maĩ na roho, na ithuothe nĩ twaciarirwo mehia-inĩ na tũgathiĩ na mbere kwĩhia na njĩra nyingĩ. Nĩ tũkũbatara gũciarwo rĩngĩ. Kũbatithio nĩ kĩonereria gĩa gũciarwo gũkũ kwerũ kũrĩa gũtũmaga tũnyitio na Kristo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, na nĩ ũndũ wa kwoherwo mehia na kũriũkanĩra nake muoyo-inĩ ũrĩa mwerũ. Thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo, Jesũ athire arutwo ake mathiĩ magatũmie andũ a ndũrĩrĩ matuĩke andũ arutwo ake, akĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. O ũguo Petero arĩkia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega mũthenya wa gũũka kwa roho mũtheru, nĩ oigire, wĩrirei mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ũndũ wa kwoherwo mehia nĩ mũkaheo roho mũtheru. Nĩ gũkorwo kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩ na ciana cianyu, ona arĩa othe marĩ kũraya na arĩa othe Mwathani etaga nĩgetha moke kũrĩ we. Na nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Kristo nĩkĩo ithuĩ ene twabatithirio, na nokĩo ciana ici kũbatithio mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo reke itũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ, na tũhoere ciana ici iria cierekeire kũbatithio rĩu. Twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta tũkũmenyera tũkwĩhoke na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo. Ongerera ũmenyo na wĩtĩkio witũ harĩ we, itĩrĩria ciana ici roho waku mũtheru nĩguo ciarwo rĩngĩ na maĩ na roho, na mongererwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kanitha waku thĩinĩ wa Kristo. Karatathi kau ka namba 128. Rĩu nĩ hĩndĩ aciari mũkwĩhĩta na arũgamĩrĩri. Kanitha wa Anglican nĩ ũbatithagia twana tũtekũhota gũcokia maũndũ tuo twene nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na kwĩrira kwa aciari na arũgamĩrĩri atuo, hamwe na kũmenya atĩ nĩ tũgũkorerwo na njĩra ya ũkristiano tũthiĩ ngwatanĩro-inĩ ya kanitha. Koguo tũgũkũria, nĩ tũkũmũria mwĩhĩte inyuĩ ene ithenya rĩa ciana ici. Nĩ wĩharĩirie we mwene kuoya mĩhĩtwa ya ũbatithio handũ ha ciana ici? Nĩ ũrerutaga ciana ici wĩtĩkio wa ũkristiano na ciugo ona mĩikarĩre yaku we mwene? Nĩ ũrĩmaharagĩrĩria na ũmekĩrage hinya mũtũrĩre-inĩ wa ũkristiano? Nĩ ũrĩmahoyagĩra kaingĩ na ũmarehage nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa kiumia? Karatathi kau ka namba 129. Nĩgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa maĩ, nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mwene wabatithirio thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jordan. Mahoya maitũ tũgĩathĩkĩra watho wa mũrũguo atĩ tũthiĩ tũkabatithanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa amũra maĩ maya ma kũbatithia ciana ici ndungata ciaku. Rathima ciana ici kũbatithio thĩinĩ wamo. Twagũthaitha ũmatherie kuuma mehia-inĩ mao, twakwĩra manyite na Kristo thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwake, twakwĩra maciarwo rĩngĩ nĩ roho mũtheru thĩinĩ wa muoyo wa tene na tene, twakwĩra manyitithanio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo. Kristo nĩ atoretie shaitani na mahinya mothe. Amen.
struggle keep you near the cross, and may your troubles show that you need God, and may your battles in the way they should, and may your bad days prove that God is good, and may your whole life prove that God is good. See, may your struggles keep you near the cross, and may your troubles show that you need God, and may your battles in the way they should, and may your bad days life prove that God is good. See, may your struggles keep you near the cross, and may your troubles show that you need God, and may your battles in the way they should, and may your bad days prove that God is good. See, let your whole life na wakristiano metikire kurugama. Karatathi ka namba 131 riu nitukwamukira andu aya thiini wa ruru rwa Kristo gicunji kiu kia 23. I don't know whether the screens are working. Aya twamukire andu aya nitwamwamukira thiini wa mwiri wa Kristo muri ciumbe njeru, maundu maria matera ni mahituku na riu ni mangi meru. Mutikanaconoke kumbura witikio wa Kristo uria wambirwo muti iguru. Rwagai na mehia na thino na shaitani, muri na ucamba, muri thigari na ndungata njihokeku cia Kristo kinya muthia wa mioyo yanyu. Amen. Riu ingĩenda kũmũria riu nĩtũĩ ciana nĩtwacibatithia, ndiramwĩkĩrĩra mũkana no rĩu wonaga andũ amwe ndio nĩ mũbutabutĩko wa mũthemba ũrĩkũ, atĩ mwana tondũ nĩ aneneha ningĩ athiĩ akarindwo maĩ-inĩ. Njugaga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩna nganja ũnjĩre oro rĩu tũthiĩ na haha cania, maĩ nĩ maingĩ mũno rĩu, twĩ hamwe. Wakorwo wĩna nganja tũthiĩ tũmũrinde, wakorwo ti ũguo ona no twĩkĩre maĩ maingĩ kĩraĩ, tũrikie kĩĩ tũrikie mũndũ nĩgetha eke atĩa aigue nĩ aheherwo. Koguo ciana ici itikanekĩrwo nganja ũtũũro-inĩ wao atĩ itibatithĩ, tondũ ndacibatithia nĩkwo ndathura kũmaitĩrĩria maĩ maingĩ, no korwo haimana ma kĩraĩ no ingĩamaitĩrĩria nĩgetha meke atĩa matikanekĩrwo nganja. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Cokai twĩte praise and worship ndio tuweze kuendelea tafadhali. Praise and worship muke mutuhe nyimbo igĩrĩ tu. No kũngĩkorwo kuma na mũndũ uma na kĩheo gĩake nĩ tondũ gũbatithio, there is no problem, no arehe.
Turugame ithuothe tusimame. Mwathani agocwo kanitha. Twitandiko-inĩ Ngai witũ. Amen. Tumuhorerei makofi. Igesiera, iwakanyosia, naitangio
kũrĩ metha. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ kahinda kega ga gũthathaiya Ngai twaranĩrie nake o mũndũ ihinda rĩake. Niĩ nĩ ngenaga nĩwe Ngai. Muthamaki wa thamaki twenyihie muno muno mathaa maya ma mĩaraho nigetha we wambarare. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wendo mũingĩ mũno ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũtiroĩ ũndũ ũcio oro ũguo Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũrakwĩra nĩ wega Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie, mweri wa Januari. Nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Ona rĩu ũrĩ hamwe na ithuĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Na tũtingĩoya ũndũ ũcio oro ũguo. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũragũthathaiya mũno makĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twauga we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara ona tũtekũmenya, ona ũgatũhotanĩra. Amũkĩra ngatho cia mwanya kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Nĩ twakũhoya Mwathani mathaa ma mĩaraho, nĩ twaiga moko-inĩ maku Baba, ona
ukorwo wi hamwe na ithuĩ Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ ndaiga ndungata ciaku iria mokire Mwathani nĩguo magũthathaie. Kwĩ mũndũ wĩ haha Mwathani ũrakũrĩrĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera. Mwathani ndakũhoya Baba ũhonie meciria mao ona ngoro ciao Mwathani. Tuĩka wa kũmeka wega, tuĩka wa kũmarathima ona kũmagitĩra kuma mogwati-inĩ maingĩ Mwathani. Ona rĩu tũrathima mbere-inĩ ma thigũkũ Mwathani, nĩ twakũhoya Jehova ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Ndũkareke magũrũ maya maitũ makinye kũndũ kũrĩa kũũru ona kana moko maitũ Mwathani manyite indo citarĩ njega Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtuĩke wa gũtũtongoria na ũtuĩke wa gũtũmenyerera. Nĩ tũkũiga ona ndungata ciaku mbere yaku, mũtungatĩri Gibson na bamĩrĩ yake, mũtungatĩri Isaac na bamĩrĩ yake, ona arĩa othe matungataga hamwe nao Mwathani. Nĩ twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega Jehova Ngai, nĩgetha magũtungatagĩre makenete Mwathani. Riumaragarĩro rĩao Mwathani na rĩhũndũkĩro rĩao Jehova Ngai, ũgakoragwo wĩ hamwe nao na ũkamagitagĩra mogwati-inĩ maingĩ na ũkamamenyagĩrĩra mũthamaki mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya Mwathani ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũthiĩ na mbere na kũrathima atongoria aitũ, ũthiĩ na mbere na kũmahe wisdom ona knowledge Jehova Ngai, nĩgetha matũtongorie kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũhoya Mwathani ona mũheani wa kiugo ũrĩa ũkũrũgama Mwathani nĩgetha aheane kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ twakũhoya Mwathani ũmũhũthĩre kũringana na ũrĩa we ũngĩenda Jehova Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani kĩrũme ngoro-inĩ citũ ona meciria maitũ Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na gwĩka kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Twahoya twĩnyihĩtie mũno Mwathani nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Tũikare thĩ na tũmahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega. Asanteni sana nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu. Nĩ ngwenda gwĩta vice chair nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa marĩ mbere witũ. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na kũmũria mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, handũ-inĩ ha Thika witũ na handũ-inĩ ha atongoria othe a kanitha ũyũ, mũrĩ anyite ũgeni mũno. Na no tũkwenda kũnyita ũgeni ona andũ arĩa maratũrũmĩrĩra rũrenda-inĩ o harĩa marĩ, maigue onao nĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Na no tũkwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Mr. Laban. Ngai akũrathime ũgĩtwarĩria, nĩ ũrathimaga ngoro citũ. Twiga karibu sana Bwana Laban ũgĩtwarĩria o ũrĩa Mwathani agũteithia, nĩ ũrathimaga ngoro citũ rĩrĩa ũgũtwarĩria. Angĩkorwo hihi twĩna mũgeni ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ, tũtingĩaga mũgeni ũmũthĩ, no twende kũmũria arũgame na igũrũ tũtambũre gũka gwake. Our brother, yes, and our sister there. Twĩna ageni aingĩ mũno ũmũthĩ, rekei tu appreciate ageni aitũ na makobi. Thank you. Ikarai thĩ. Nĩ twakena nĩ gũka gũthoma na ithuĩ. Nĩ tũĩ mũkĩte nĩ ũndũ wa kĩbatithio amwe anyu, mwĩ karibu sana. No mũthenya ũngĩ mũgiwa nĩ mũkwenda gũka, mũtirĩ ahingĩrĩrie, mwĩ karibu sana. Ona ngũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũracaria kanitha taũni ĩno na no wende gũthomaga gũkũ, karibu sana. No tũkenage tũkĩmuona mũgĩũka gũthoma na ithuĩ every other Sunday, na Ngai amũrathime mũno. Mwacoka kũrĩa mũthomaga, arĩa mũgũcoka mũtware ngeithi citũ kuma St. Monica Mugumo-ini. Matangatho maitũ mahana ta ũũ. Thika na kĩama gĩa PCC nĩ maracokia ngatho kũrĩ akristiano othe nĩ ũndũ wa ũheani wa Thanksgiving ĩrĩa yarĩ kuo Sunday. Gũcokia ngatho mũthenya wa Kiumia, tũtikwenda kuoya ũndũ ũcio na ũhũthũ, tondũ ũheani wanyu
niguo tumaga kanitha uyu urugame na uhote guthie na mbere tukauga mwathani amurathime inyuothe ni undu wa wirutiri wanyu aria matamukagira kuma metha-ini ya mwathani tondu matigireirwo moko kirathi kia moko kia hakuhi kwambiriria itikira ikwiyandikithia angikorwo nduri uriyandikithia nigetha uigirirwo moko wambiririe kwamukira kuma metha-ini ya mwathani nitugakorwo na giathi kia andu akuru mutungatiri na timu ya pastoral nibagakorwo magicerera andu akristiano aitu aria akuru me micii muthenya wa gatano na gatatu Wednesday na Friday andu akuru aria matahotete guka kanitha-ini muma prepare mehariririe tungatiri ni agoka kumahe giathi niguo muthenya wa gatano nitugakorwo na nyimbo cia Christmas guku kanitha-ini Christmas carol service kuma thaa 11:30 cia hwaini akristiano othe me karibu muke tuine ire kwamukira gakenge karia gakirie guciarwo muthenya wa Saturday tugakorwo na githomo guku gia Christmas service igakorwo kiri gia thaa 3:30 cia kiroko na igakorwo kiri githomo gia giathi tukamukira kuma metha-ini ya mwathani thaa 3:30 cia kiroko twituranire ithuothe hamwe service imwe naguo muthenya wa kiumia no tugakorwo na githomo muthenya wa kiumia tugakorwo na Swahili service na youth service tucoke tuturanire githungu na gikuyu kuma thaa 3 cia kiroko nakio nigakorwo kirio Holy Communion service nitukamukira kuma metha-ini ya mwathani no turaringiriria andu aria mena kiheo gia kuina na no mende gwituranira na gikundi gitu haha gia praise and worship itikira ikwiyumiria macemanagia guku kanitha-ini o Jumamosi thaa 11 cia hwaini gwika fellowship na kwiruta ungikorwo wina kiheo nduhingiriirio itikira gwituranira nao ikundi cia mahoya iria itari irahinga mahoya no murorio mugathie mahoya gikundi kia mortgage Clavers Riverside na Town mahoya mario kuo naguo wa mwisho no kumuririkania otoria tumenyithitio uhoro wa gikuo gia ithe wa Sanijua Mr and Mrs Njua maratigirwo ni ithe wao muthenya wa kana arahuruka rathie kwa mwathani na akahurukio muthenya wa kana kuria Murang'a County itura ria Gatuya turakorwo na micumanio guku kwao mucii maikarago haha uguo kunyitana na muthigiti uyu urakwo ahindi haha o muthenya na micemanio iguthi na mbere nginya muthenya wa gatatu macoke mamuhurukie muthenya wa kana no umuthi tondu ni muthenya wa kiumia tugwika mahoya tene thaa 9 umuthi rekai tuthie tene turikie tene rucio aria magathie kuma thinacara cia hwaini na wega kunyitirira family ino makoragwo mari uteithio munene muno guku kanitha-ini ni matuteithagia na njira nene muno kai na ithu tumanyitirire riu mena ihinda iritu
makibanga uria mekuhurukia baba wao. Mwathani amurathime na guthikiriria kiugo giake githeru. Thank you nĩ tondũ wa notices icio. Gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna leader aikarĩte mwena ũcio, na ngwenda kũmũhe kamweke gaka nĩgetha atũgeithie na njĩra nguhĩ. Leader, karibu nĩgetha tũgeithie. Tungatĩri wa parish ĩno, atungatĩri, the leaders, chairman wa kanitha, akristiano, mwathani agocwo. Nĩ ndaigua nyihĩte mũno ũndũ wa mweke ũyũ, nĩ tondũ ndikwĩrĩgĩrĩire ũguo, kwoguo mwathani etĩkĩre kũmũrathima na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Njĩtagwo Naftali Macharia wa Chege, mũthuri mwĩhia, mũrekere mehia make nĩ mwathani. Gwitũ nĩ ndũnyũ ya Chege na kanitha nĩ wa Gĩtige wa ACK no parish nĩ ya Gĩacuki. Ũnjũkĩte nĩ ũndũ wa mwana ũkũbatithagio wa mwanake wakwa, na ona mwanake ũcio kanitha ũyũ no ndire nĩ ka kĩrathimo gĩakwa he mũirĩtu wakwa anekĩra ũhiki gũkũ, na mwanake ũngĩ ũrakoretwo gũkũ ndiũĩ nĩ banja kana arĩ kĩ, na kĩmwana gĩakwa kĩanakorwo hĩndĩ kĩahũraga keyboard gĩetagwo ainaina. Kwoguo kanitha nĩ ũkoretwo thimo mũtũrĩre-inĩ wa ndakuga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũrathima kristiano na atungatĩri a kanitha ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gwakwa nĩ nyonaga wa Ngai. Ndikwenda gũthiĩ na mbere mũno, no nĩ ngwenda nĩ wega mũno na mwathani wa muoyo athiĩ na mbere na kũmwĩka wega, nĩ tondũ nĩwe wĩkanaga wega. Thank you. Asante sana, ũtware ngeithi citũ kũrĩa ũtungataga Ngai. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa rugaga rĩu ndĩ wa Jesũ akĩoma, na tũgĩũka ũguo nĩguo tũkũheana gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ nĩguo tũkũheana gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Rĩu ndĩ wa Jesũ, namba 382. Tũrũgame. Rĩu ndĩ wa Jesũ akeoma, nake nĩ wakwa kũna, ndirĩ njiriri ngoro-inĩ, rĩu tũrĩ ũmwe Jesũ na niĩ. Ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa, gocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Ngĩnjũyũ ũguo, gocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania, atĩ Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe, maandĩko maku moigaga atĩ ona nĩ ũtũheaga nginya rĩrĩa twĩ toro. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku, nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na nĩ ũmekĩte wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatongoria Mwathani ũkamakua gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ Mwathani ũkamarehe na ũkamakinya harĩa Mwathani ũmakinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra na motungata marĩa Mwathani ũmahete, marĩa marutaga nĩgetha meonere mũgate wa o mũthenya.
Ngai witũ nĩ twakwĩra nĩ wega. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Mwathani, Ngai witũ nĩ monete arĩ wega gatagatĩ-inĩ ka indo iria Mwathani ũmahete, marute gĩcunjĩ gĩa 10, na Mwathani marute gĩcunjĩ gĩa gũgũcokeria ngatho. Mwathani mwega na mũigua nĩ ndakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra. Nao Mwathani Ngai witũ nginya iria matigana thutha, wĩtĩkĩre tu gũcimenyera na gũcigitĩra kuma kũrĩ memenyi, na wĩtĩkĩre Mwathani kũmarathimĩra mawĩra ma moko mao, na Mwathani mawĩra marĩa mothe mangĩhutĩrĩria na moko mao makegĩra kĩrathimo. Na toro ũguo wiki Ngai ũmateithie nĩgetha makenagĩre thithino ya moko mao Mwathani. Ndũkanamatigĩrĩre, makũhoya ĩtĩkagĩra kũigua, magũthaitha ĩtĩkĩra kũigua mathaithana mao, mangĩkũrĩrĩra Ngai ũgoka Mwathani thĩ witũ matuĩrũka magiria maithori. Na arĩa metanĩtio hamwe nao nĩ twamahoera nĩgetha ũmaririkane na ũndũ wa ndungata ciaku Ngai, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Ihoya rĩa andũ aya matanya na meria ma ngoro ciao, wĩtĩkĩre kũmahingia. Ici nacio Mwathani thĩ witũ matu-inĩ maruta, nĩ twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũra nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na kũrĩ ũtungata waku Mwathani ũngĩenda ũthereme. Na rĩu moko-inĩ maku Ngai marĩa marĩ na hinya, marĩa marĩ na kĩrathimo, nĩmo ndamanengerana na kũrĩ mo nĩgetha mamatungatĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩangũrire, Ngai mwene akĩndutĩra mwana wake, nĩhonokete kũrĩ gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesũ ũyũ witũ. Ngai mwega nĩ twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Aria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ twetereire kuma kũrĩ we, mũgambo ũrĩa tũngĩigua Mwathani, matũ maitũ ma ngoro tũhingũrĩre na nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ mũtungatĩri witũ na arĩa matongoragia tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũrũgama mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũigue mũgambo wa Mwathani ũrĩa atũharĩrĩirie. Nĩ ũndũ arĩa mangĩkorwo matanjũĩ, rĩtwa nĩ Labani Mũciri, na nĩngereire Mwathani tondũ wa kũhonokia ona kũhumba riri wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũririkanaga kana kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũciarwo kwa Mwathani Jesũ ũrĩa wokire arĩ mũhonokia wa kĩrĩndĩ, akĩrehe mwĩhoko kũrĩ Akristiano ona kũrĩa tũngĩkorwo twaumĩte njĩra-inĩ ya wega wa Mwathani, agĩtũcokia rũru-inĩ rwake. Na muoroto wa mũthenya witũ wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũngĩkua Jesũ na njĩra ya Mary Magdalene, kana carrying Jesus Mary's way. Mbere ya tũigue kana tũhutie ciugo iria tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ, kwenda kũheana karũgano kanini ka mũthuri ũmwe waikaraga thĩinĩ wa estate na mũirĩtu wake, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũtigwo nĩ mũtumia wake, na kũrĩa aikaraga nĩ maikaraga na andũ angĩ thĩinĩ wa estate ĩyo. No mũthuri ũyũ ndakĩrĩ na indo mũno, nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa yakinyire kana gĩakinyire kĩhinda gĩa Christmas, nĩ amenyire nĩgetha akahota gũkenera Christmas na andũ arĩa angĩ, agĩciria kwendia kĩndũ kũrĩa andũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa ihinda rĩu,
na nigetha akona mbeca cia kugura irio ona cia kuhe muiretu wake kiheo ni tondu ni amuheaga kiheo o Christmas ona makiria ya uguo ahote kuriha biro ciake cia mweri o ta uria wakiri mutugo. Na ni aciririe uhoro wa Christmas mbere ya muthenya wa Christmas ira tungita Christmas Eve kana 24 akiendia muti wa Christmas uria tuigaga nyumba citu na nigetha tugemie muthenya ucio. No hindi ria thia kwendia miti yake ya Christmas ni agire aguri ni tondu o mundu uria akuhagiriria kugura kwenderia akamwira mwaka uyu ndukoretwo uri mwega muno na ni undu ucio ndire na mbeca ona cia kugura Christmas tree. Githi kuri mundu wa keri ona wa gatatu na othe gutire mundu uigana kugura. No muiretu wake ni tondu mathiaga kwendia nake na ndamwira nyina ni arikitie kuhuruka akimuririkania ciugo ciaritio ni nyina hindi iria ari muoyo na akiuga atiriri ati Christmas ti uhoro wa kwamukira no Christmas muno ni uhoro wa kuheana. Na kira ithe riu ri itungiciria kuheana Christmas tree kuri andu aitu ithe na wega rimwe aciari tugathikagiriria ciana ni tondu nacio ni ikoragwo na ndumiriri ingituma muturire witu gie na gitumi makiria ya uria tukoragwo na muthuri uyu agitikira guthikiriria mwari na makioya Christmas tree icio magithie nyumba ithatu makiheanaga. Na nyumba ya mbere mathire ya na mundu wari na mutimia wakoretwo arwarite ihinda inene muno mirimu ira twetaga chronic diseases na ni ahotete kuria murimu ucio no ahotete kuria mbeca ciao ona igakinya guthira. Na muthuri ucio riria amukirire Christmas tree akimera muti uyu uria mweka thiini wa muturire witu ni tondu mwariukia gitumi gia Christmas. Na magithie makorire andu acio makihariria sapa mathie thiini wa nyumba yake ri maikora mutimia watumaga kafurana na riria mamuheire Christmas tree akimera thengio muno akimuririkania ihinda ria thutha kuraihu muno ni tondu ari na muiretu ona gutuika kwa ihinda riri muiretu uyu ni ahurukite na muiretu uyu ni okaga hindi yothe ya Christmas na akamurehera Christmas tree na akenyina akahe muiretu uyu kiheo gia kafurana. Na ni undu ucio na riria muiretu wake arikirie kuhuruka ndaigana gutiga mutugo ucio wa guthondeka kana wa gutuma kiheo kiu giatumagira mwari. Athie thiini wa nyumba ya gatatu no hindi no akorire mundu akienda kuinuka na akimuhe Christmas tree. Na riria mainukire muciiri ithe wa kairetu gaka ona arikitie gwika wega ona arikitie kuriukia mwihoko wa andu aria aheire Christmas tree akinya gwake akinyitwo ni kieha ni tondu ndari na mbeca cia kugura irio ndari na mbeca cia kugurira mwari kiheo ona ndari na mbeca cia kuriha biro ciake. Na thutha wa ndagika nini ri murango ukiringaringwo mundu wa mbere kuingira ari mutimia uria warwarite ihinda inene muno ona agakorwo athinikite na mbeca cia ikahuthika muno akimera nitwacokia ngatho muno ni tondu wa gutuhe Christmas tree. Na ithu ni tondu uhoro ucio ri nitwaruga sapa na twauga na ithu tukayane na inywe kiu kinini tuma nakio akimarehera irio cia hwaini. Mwiretu aikira ithe riu ri niwona mwihoko witu no urathie na mbere na gucoka ni tondu riria waheana oguo no guo amukagira. Ririkana ciugo cia nyina ati Christmas ti uhoro muno wa kwamukira ni uhoro wa kuheana. Ni tondu wa kuheana makiheo irio cia hwaini ucio ni undu ucio muthuri uyu agikenakera no kihagitia thirire ni tondu maundu matiakinyite mwisho. Thutha wa ndagika nini gukiringaringwo murango ringi na gugiuka mutimia uria watumaga kafurana ena kindu ekirite kamuhuko gake na yuka akimera atiriri ni tondu na inywe ni muheire kiheo gia Christmas tree ri hindi ciothe thiini wa mwaka ri ni ndumagira muiretu wakwa kafurana no kwa ihinda riri ndirari na gitumi gia gukenerera Christmas ino ni tondu muiretu wakwa ni arikitie kuhuruka no riria mundeheire Christmas tree mwihoko wakwa wariuka ringi. Na ni undu ucio nanie ni ndoka na kaheo gaka ni tondu wa muiretu waku akiheana furana na kiheo muiretu wake. Koguo muthuri wa witu auma na thina wa irio auma na thina wa kiheo kia mwana wake na thina uria wari wa gatatu wari wa kuriha biro ciake cia mweri. Thutha ndagika nini murango ukiringaringwo ringi na gugiuka muthuri uria wari landlord no uyu ndanoka na kiheo kwa ihinda riri oka gwitia marihi ma nyumba. Na nyumba ino ni aikaikarite tari ndihe
ndu ucio kiha kia muthuri uria gikiwacoka thi ni tondu amerire riu ni tondu ni muremetwo ni kuriha nyumba kiria mugwika ni mukunjitikiria mume thiini wa nyumba ino na nigetha muthie no matanarikia kwaria mutimia akiuka atengerete muno agiuka akiringaringa kuingira riria onire muthuri uria wari ku nyumba akimwira haia kai gwaku ari guku muthuri wake akimuria riu ri uyu gukite gwitia mbeca akiuria mutimia kai uwi mundu uyu ekuwa kimwira uyu niwe mundu uria ndirakwiraga uratuheire Christmas tree koguo mutimia uria akihana ta arugamia hinya uria uma na muthuri uyu gukite gwitia mbeca cia nyumba na njira ya kumwira ati uyu niwe uracokirie gikeno gitu thiini wa mucii mutimia uyu hindi ria heagwo kiheo kia Christmas tree aumite go sign marwa ma divorce ni tondu ni mahitanitie na muthuri we na magatua itua ria gutigana no hindi ria okire na Christmas tree thiini wa mucii undu ucio ugicokia kihiko kiao na makiambiria guturania ringi na undu ucio ni tondu ni akora muthuri uyu agitia mbeca akimwira andu aya ri nio maratuheire Christmas tree muthuri ucio akimwira riu ri muti uyu uria murekire thiini wa muturire witu ta family na undu ucio ri marwa macio akimataruranga na akimera thiei na mbere na guikara thiini wa nyumba ino nginya riria ihinda rigakinya mwisho mwiritu agicoka hari ithe na akimwira father I told you God will do something ati hawa ningwirire ati Ngai ni agwika undu mweru na maundu mao mothe magicovwo ni tondu wa gwika kindu kia goro muno kuheana ona matari na kindu kingi merigiriire Christmas is not about receiving, it's about giving. Kana Christmas ti uhoro wa kuheana wa kwamukira ni uhoro wa kuheana nigwenda tuhikire mbica ya mundu umwe wanyitire itemi ria goro muno thiini wa muturire wa Kristiano kana ihinda riri ria Christmas witagwo Mary Magdalene na niwe tuthomire rugano rwake thiini wa ibuku ria Luka 1 muhari wa 26 nginya wa 38 thiini wa Isaia 7 na muhari wa 1 nginya wa 14 pointi da yuma ya hinya muno ni haria turikiriirie muhari ucio wa 14 ni tondu niho mundu gwitwo Isaia aprophesiire na akira andu a Jerusalem atiriri ati ningumuonia kioneki kana ningumuhe sign ya kiria gigatuma mugie na mwihoko ni tondu ungithoma muhari wa kana hari aria mendaga kuoya ituro ria Jerusalem mari hure na mari torie ona marioe ritwike riao no makirwa atiriri andu a Jerusalem mutikamakio ni tushinga tu turoka kwiyumiria hau turatoga ni tondu Ngai ari hamwe na inywe utire kigo kia goro ona thiini wa muciari riria muona oka mucii ari na report form hihi ina maxi iri thi muno ukera mwana waku ndukamake maundu no makwagira kuheana mwihoko thiini wa muturire na ni undu ucio Isaia akiheana ndumiriri ya mwihoko muno thiini wa Isaia 7 na muhari ucio wa 14 akiuga atiriri ati ni gugaciarwo mwana uria ugakorwo ati niwe ugoka kuhonokia kirindi ningwenda tuthome muhari ucio wa 14 peke thiini wa Isaia iyo 1 na 7 na muhari wa 14 na yugire atiriri mwathani we mwene ni akamuhe kimenyithia atiriri muiritu ni akagia ihu aciare kahi agatue Emmanuel andu a Jerusalem makiheo mwihoko na makirwa ati iyo niyo igakorwo kioneki gia gutuma mugie na mwihoko na riu hahari mundu uria wari akue mwihoko uyu kuri a Kristiano ri ni mutimio uyu twaigwa uretwo Mary Magdalene na tuona agicererwo ni muraika thiini wa ibuku ria Luka 1 mwari ucio wa 26 nginya wa 38 na hindi ria ndumiriri yakinyeire mundu gwitwo Mary ri yamukinyira ndaigana kumiteaniria no akimiamukira thiini wa ngoro yake na akienda guthii kinya ringi ria kwenda gutwiria hihi kiria giatumire kana gukuhandika uhoro ucio atia ona tukona akiuria muraika atiriri maundu macio makuhoteka atia ririkana ati Mary Magdalene ari hindi eritwo kana ari ihinda ria kwenda kuoyana na mundu gwitwo Yusufu na nigetha mahikanie na matwike ta family riu niguo kandumiriri ati ni akugia mwana na kirwa atiriri kuhitukira roho mutheru ri ni ukagia na ihu likana mundu uyo ari muyitu wari muthingu
muiretu gathirange na mundu wendete Ngai na wehokete Mwathani. Na hindi no atuika ni akukua mwana ri akinyirwo ni ndumiriri ndaigana kugea na ki uhoro wa kuria ciuria. Ungicoka na thutha hanini thiini wa ibuku riu ni ukuona mundu wetagwo Zekaria hindi ria akinyeirio ndumiriri ati mundu gwitwo Elizabeth uria wari mutimia wake ni akuheo mwana wetagwo Johana Mubatithania. Zekaria akigea na nganja na ni undu ucio mbere ya ume thiini wa hekalu ni tondu akorirwo ari hara hekalu-ini akihariria magongona. Zekaria agitumwo kanua undu atangihotire kwaria o nginya hindi iria Johana Mubatithania aciarirwo. Hindi iria wagea na nganja hari ndumiriri ya Mwathani wahota gwikora hatikaine teyo yari na mundu gwetwo Zekaria. No miri anyita ndumiriri akimiamukira na njira iria yagiriire na agitikira gukua uhoro ucio. Na ni undu ucio no nyende tuthome lesson ciganona kuma muturire wa Mary Magdalene. Undu wa mbere ni atiriri gwathika kwiragwo ni Ngai. Na ni undu ucio Mary Magdalene agitikira gwathika ni tondu wa ndumiriri iyo akinyeirio na nigetha atigirire ni akinyanira. Otoguo ndauga atiriri aciari rimwe twanaheo maoni kana maundu na ciana citu tukona hihi ta ire nini muno kimiaka ta itangihota gututara no hindi ria wamukira ndumiriri iyo